Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩrĩa yacabirwo tarĩki 21 mweri-inĩ ũyũ mwaka wa 2025, ũrĩa warĩ minista thirikari-inĩ ya President Kenyatta Raphael Tuju andĩkĩire mucirithania munene Martha Koome agĩtetia ũrũngĩrĩru wa mĩtugo ya acirithania atano a igoti itugiru. I, Martha Koome, Chief Justice of the Republic of Kenya and President of the Supreme Court of Kenya, do swear. Tuju acoketie bũrũri mĩaka ĩrĩ thutha wa maumirira ma githurano kĩnene kĩa mwaka wa 2022, akiuga bũrũri wakirie gũthinĩkana ngũĩ-inĩ kumana na ciugo iria Koome ahũthĩrire kwagithia kĩene cira ũrĩa wahandirwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio, akiuga ciugo ta rĩera ihiũ na iteng'erania rĩa mbata rĩrĩa rĩtarĩ maumirira o mothe kwagira kĩene cira wa Azimio nĩ ũndũ ũtabatie igoti-inĩ rĩa gĩkĩro gĩkĩ. This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value. Tuju arauga igoti rĩongereire ya Kenya marakara na thengia ya ũguo, amwe a acirithania makoretwo makiruta mĩario ya kĩnyũrũri, akiuga nĩ athagathagĩte mbica icio na rĩu agerekete mwerekera wa igoti rĩrĩ na kũmemia ngũĩ, akiuga harĩ mabũrũri 10 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro matatũ marĩ ngũĩ-inĩ ciumanĩte na ũtongoria. Please, Madam Chief Justice and honorable judges of this court, bite and bite for the glory of this court. Igũrũ wa ũguo augite cira wake na bengi ya East African Development Bank igũrũ rĩgiĩ ĩka 2.5 Karen ũgucĩirie njũkanĩrĩro yake na acirithania atano igoti itugiru, akiuga ndarĩ na mwĩhoko wa kĩhoto. Marua ma Tuju mokĩte rĩrĩ mucirithania munene Martha Koome ahandĩirwo cira wa kwenda yeheria gĩturwa-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa augĩte ndũngĩmwagithia toro. This is not because of my power, this is not because of my might, this is because of the faithful God that we serve. Umwe wa acirithania igoti rĩrĩ Isaac Lenaora nĩerĩga gũkũmithia macira ma kwenda kũharagania ndudu ya acirithania 7 igoti rĩrĩ, akiuga maingĩ mamo maratindĩkwo na mĩthingi ya kĩũteti na nĩ ũgwati kũrĩ wĩyathi wa gatiba na Kenya. I have no problem going home if somebody proves I am bure kabisa. Manyata, like I said the other day, we are not tamak now to Samburu, so it's okay. But you cannot remove a judge willy-nilly. Removal of the apex code should be on a very serious ground. It cannot be games on social media. It cannot be. Removal of the apex code in the country is decimating a whole arm of government. You can't have a democracy when a whole arm of government is collapsed. That is where we are if we continue with this absurdity. Maya mahanĩkĩte mweri ũmwe kuma ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua auga kũrĩ na njama ya kũhagũra Koome, njama ĩrĩa augire yakinyanĩra nĩ agatongoria mũrũrũngano wa kũregana nayo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.